Icera-inĩ ritũ mũciĩ kwa Agnes Gĩtabi tũramũkora mĩhang'o-inĩ yake ya gwethera thungura ciake gĩa kũrĩa. Ambĩrĩirie kũrĩithia thungura mwaka wa 2000 thutha wa gũtiga kũrĩithia ngũrwe, ũndũ ũrĩa etĩagĩra nginyagia ũmũthĩ, akiuga thungura ciĩna faida gũkĩra ngũrwe na nyama yacio nĩ yendetwo nĩ aingĩ na ti nyoneki, na itibataraga mũndũ gũtinda hau agĩcirora. Na kuma nyambĩrĩrie kũrĩithia mbũkũ na ambĩrĩrie na kienyeji, koguo nginagia challenges ya kwendia kienyeji, nginona ngarĩithia good breed nwe korwe endega na quality no ninonire nĩndete yani good idea. Arĩithĩtie makĩria ya thungura 200 cia mĩthemba ĩtiganĩte, imwe ciacio irĩ New Zealand, White California, Flemish Giant na ingĩ nyingĩ, akiuga na irio cia thungura ici nĩ cionekaga na ũhũthũ na iciaranaga maita 6 o mwaka, o thungura ĩgĩciara twana 10 rita rĩmwe. Machuaga na mieri 5 tukina vandume ikina korwa ni ya machua na 5 months ikina mbiriri kugia twana. Yambiriri kugia twana kana kamwe ni 500 kana ngiri ĩmwe. Na kuona thoko ya thungura no ĩrandandũka kũrĩa endagĩria aikari itũra rĩrĩ na mĩkawa ĩtiganĩte Embu, aranjĩra nĩ ũrĩmi ũngĩhĩmbĩrio nĩ andũ aingĩ, kuona thungura ici citirarĩa irio nyingĩ na ona ha gũciakĩra hatirabatarania gĩcigo kĩnene na itigomagĩrwo nĩ ndwari kwa ũhũthũ. Mbũkũ ĩyo ũrĩithi mũhũthũ mũno wa irio nĩ tondũ ĩrĩcaga ngundi ĩmwe pai mũthenya kĩroko kĩtheri. Thumu wa thungura ici nĩ ahũthĩraga ũrĩmi-inĩ na ũmwe akendia, akĩnjĩra ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩguni kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake, na rĩu aroria thirikari ya kaunti ya Embu kũnyitĩrĩra arĩmi a thungura arĩa gwa kahinda gaka monganĩte ikundi ĩrĩ ta njĩra ya kwĩhũra njeki ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.